Urarege thogoro na ngwiti na koga Friday. Ona we mwenyewe ri na kuria wari ri wake menyekire wake ndu aciria muthikiria ni araigua Ko wege thogoro ri wau magithogoro ri ithu tukaingira tuna muzima tukaija kuringa wira muzima gutwarithirie atia ku githogoro twari na United United guy amarathime ni undu wa kurugamira tabarara ya gucanjamuka ona itari ku maundu ni njuni mathire yes na twakinya oguo ri gira muzima atiriri happy top ni hari oguo haigagwo makara he makara nona protio ikirite oguo horizontal aguo au no ikaraga atokerekane atiriri twakinya thaa mugwanja ni tuguthi gukura ni muguka kundora twakukinya thaa hurira thimu ukigwa ndikutona wewe maundu maingi muno ngigwikira rera-ini ta mundu wa cinda mbia acha ndungikira we mundu mugima wari rera-ini I know you are a very mature no ndi macua ndakirire ndikugibara yes muthikiriria ndegeci ni kumuhenia ndiramuhe ona taretie ri uyu mwana mwana oya ndejerie neria nako kahenjo au akahenjo kahenjo sio mwana kina madharau ango kahenjo tokale ginya nawe danko goni goni na wona muthikiriria ngemuria ni oi kuria wari thukuru ya mwana ne ahingagwo hau nathari uti 1 2 3 ndiire kimara maigire oguo no tutigukiurie ni riu tutimenyaga uria guthia makohore ndaga mo matarahingite anga ni riu riu 1 2 3 na riu no kiguika ona ti muno guthie ta kuiguika ndi aciari aria aciana icio ingi ugitheka nane kwira mucemanio wa aciari ri imati kuona mutumia ucio ni muguruki na ti wega tondu tutiri aguruki wi anomo ona makuona tene wega makona na aciari makona atiriri ndu kwenda mwana andu tatari andu amiu aciari mona ona maigua bibi tobo agiturura kuria ri ni muciari we na responsible ni arera karera mwana wa wakinya ni kuria turarindura na one maundu magokaga na tugacokeria Ngai ngatho athi na mbere na kurathima ciana citu wa mbere we wi mwega yende mwega njagirite ngaro hamwe wa kere mbere kwina mbeca baribari mwayanire haya mbeca twanenganire wega na mutia ni mwayanire kinya jackpot every Friday turikorwo na jackpot ya half a million na jackpot ya no muthenya wa muthenya tugukorwo tugituga murata witu 250,000 20,000 haya na thimu tuongerere tuhene ithano tani tuthie ringi umuthi tukorwo tukineana ki 250,000 ahotani 10 o mundu ahotani 15 mundu kibao ge gukwira ona korwo ndona hora jackpot ya 250 uko sawa twina thimu ithano na ihenya tuthiete na thimu twina cia ithano na mara tutagicenjetie na thi haria thimu-ini yaku haria pepe niho gwikira riri 321 account shiringi tuma shiringi gana rimwe peke yake business number 321 account ile kameme shiringi ni igana rimwe every 20 minutes tugakuguciria thimu ni tugakuguciria tukaigua awe kanyita thimu yaku niguo tuigua mbeca cingira thimu-ini yaku maundu magoka sawa kana cingira ciothe manze unakaa poa bro unakaa fiti Maroke kuma wathamira Kiambu ni Kiambu kana niko kugwita ngoma tupu unakaa poa sana haya kama kabaithe mundu ni packaging oda kuga ate tondu maria ni uraria mundu ni nguo mundu ni gwe package koguo ri tondu uraria ri uhoro ucio urenda kuonania ate tondu uria ukite mundu ni nguo very good oh you're looking lovely A1 uraia waku kana ni nguo ningi turerwo macira guku ni uracururia nguo wa mundu ni nguo you look very nice actually very good thank you Ngai akurathime asante sana ni guthera kucio na mundu agikara Nairobi ri kwirira Nairobi kiundu kiu gia kiria kia ugika kunyita ona te kumenya na goita guoya ona gikorwo we hostel ni uitaga guoya igara tuma tubana na guku iguru na thitima
eki undu guku na gutire heho muno gutire urugari muno yani ni kuri riera rega muno by the way ure ni ro rirajitikira ni riragwitikira na ngacoka ngona wita mundu ni urehangia kwihangia urenda kuga atia thuri arengi sio kondo kura ndani dole boru umejivalia ngozi ya kondo kule ndani ni ubwa mwitu negwa ngana ukoragwo na migambo uraire atia unajivalia ngozi ya kondo kule ndani ni ubwa mwitu Gato tigeria to shau. Konyo ko yana ate. Gwito twe chonjo. Ndoka wega. Ndoka wega. Kuma kule mwena wa. Ndo akuaraga akamenya ni gwarokwo. Tondo ndomenyagirwo. Ni ndatigira ndimenyagirwo koroka wega. Tigana nawe. Kwanza uruthuraga Friday. Ugetuka noguo ni urogotire homa. Jumara to ndoroga. Ngai ni akomenyereire. Friday ndaikarire wega muno. Na twarikia ri. Yona uhande twarikia. Ndigocoka ngoma tu. Ni eno ne tuoranwo. Turogire weekend uthie kurora mburi. Ngicoka na kuria. Na ng'ombe. Hwaine ndaroka tene muno. Ni turarikia na kamundu ga gathiti ka Karore family. Ona wakira kinjoga hau ugithogoro. Tukikio matatu cia Wakademba. Wakademba. Tuigana kuria uguo. Ndero. Na kuguo uguo. Mukio ya kumeria. Bas tukiharuka uguo. Bado ku mesawa. Haruka wega. Hikia maundu. Ira hwaine ri. Coka na ku Nairobi. Na ithua cio ngoma tupu. O kuria brotira jikaraga kawaida. Ya Wajakiri apartment. Gucunga. Ni gucunga. Ndo akinya kunoga. No no hindo ndacunga ri. Kindu tha 8 ri. Ndaigua kwajiria maundu nginya guku. Ndaigua wai. No raito. No raito. Wai. Ni kamundu keetaga Cibo. Na Cibo. Kujani. Na sama. Ni ndarigwa atiriri. Niki giki aracama. Ni tondu aria teno riu. Ndamenya uyu ri. Ni Johi aracama. Arenda ithie tugacame. Ona korwo ni andu ni makinyua Johi manyua na mubango. No ngana sama ni ndakera cama biu. Wewe humbira. Ni ndahumbira. Gukira uguo kamundu akarauga he kirima kinene gia takataka ndonire maicio guku takataka guku ni kuri ire maicio andu maikagia takataka uguo ndui karokire ge kari karathi kambatirire karima karajia guthama riu handu kauga na zama ri na sama karatabokerera riu ni ndiracia ni gucama kumbe ni guthama na zama karazama iria karajia guthama uguo Kaza gorira gatigarite mutwe haya na guoko takura ba Cibo haya ndramwetiria gutonyerera niri wa ni gatonyire ku matakataka ndona gakari gwikinya karubao ndikanengereria guoko na wewe ngona nginya tuhuna twa nguruhe akira guo takataka njorupio tuhuna twa nguruhe afara ona toto indo ciothe ndo cikaio hai ndaibando wakinya handu karubao uguo kabuyu riu kwendaga nako ri tondu guoko gutithiete ri na mutu wa iguru ri ndigakamate guoko uguo ukagucie uguo ngithie gukagambia ndekagucia ri agondo ka ngatheti na kogokeria tene gukira ucio ni agwibanga wathio uyu atia wathio uyu atia ero ni ngoma tupu ndeire Kamundu ka ngatheti riu ke Nairobi ke Kiambu oya ngatheti ndakihuria nyamu yandikitwo haha mbere kurathi atia yandikitwo nie ndi muhonoku my brother tinde ndagukumiria mundu ndagukumiria etagwo Rau ruto kwira Uhuru wa Kenyatta mwira ate ni hakwa ngoragwo ndi muhonoku na nie ti ninde ndagukumiria ke ndakumirio munene oria ndagukumiria ni mundu etagwo Rau hatuika ithu twi nduma-ini na kuma Thursday ni tikio njokire munene ni araritie kauga atiri ni agetũmi tũhetanie na munini wakwa
kwari na mubango haguranio haya kwari na mubango haguranio no ngai nake agiuka mbe ngakoragwo kuhinde ciothe no nake mwana kioyo ri Dr. William akauga atiriri ni siri ndari ngumirie no rao ni wabana na mubango uriku kumiria wa gukumiria nakuwa ni sasa wa kumirania ni amiranie wathira thutha hiyo kana thutha we andikitwo ta wega we hana ta wanjita njuke nyingirite oguo tondu guku njuria kuhana ri ni kuriske sonko ri kwira Karozo muingiria Azimio na araigira hana ta kunjita wanjita na uthaci turaria nawe sonko mekore Azimio kecokererie tondu njane kuriske mundu araguthurwo ikara guku nja ngai akire kuo oigera gatagati ati we ona ngitana mucemanio ndukaragie na Gikuyu tutinyitaga wega karagia na Gikuyu na hani iyo tinyitaga Faith wa Gitauri kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta tiga kwaria na Gikuyu Nagia na Githungu o Faith ni muthungu tutinyitaga wega mami mwega raigana mami mwega ri we please ora eta na mucemanio Faith honestly ndugitue koguo tiga kwaria na Gikuyu rigaga kwaragia na Gikuyu tutinyitaga wega tukwenda ukaria na Githungu nikio raigua undu tuku understand ithuĩ Mount Kenya Gikuyu ti mwega tigara maito Wito jakire best. Ndaigana. Gikuyu ti mwega. Tigaga kwaria na Gikuyu munene. Gikuyu ti mwega. Tutinyitaga. Wewe national figure. Wagireirwe angikorwo ni gikwaria tigara maito waguito we ario kindu tunginyita tutinyitaga wega for example ugigarwe geria kindu especially tunginyita tondu nyachonyo figa araia ki Ayya okono wakameme ithu ni gucanja tutira uru na ithia mandu maria twaneoneka mundu ka ngathiti tugatamburukia tondu ari reke ngwire kamundu kau ona mundu ungimenya kandikire kiri na kamenyeire ku no ndu ni yake o mundu ni aikara raini yake gaturehera ithie tukaneana ni na ni reke njikare raini yako ya mbeca yaku ni ya mbeca tondu ni ndenda gugutugana 250,000 Kenya shillings yes gutigana rufao gutuge nginya rufao gutuge nginya na thimu njega smartphone wakiuga twina thimu ithano muthenya wa umuthi na riu no kuingira 321 account ugekira kameme ciringi ni igana rimwe ngwite andu gathaitha ngai ri tituhu taru uria mundu etagwo riri ugeta na iguru nona mundu wetagwo Penina yes na Hana Hana ri niwe waturagia andu aroka tene tondu uyu ngiri Penina ri ari na ciana karundo ari na ciana karundo no nake Hana ndari na no menya ndio na gutoi na problem yes Maria muthuri umwe
na undu gute na problem ona mathina moka thutha-ini uga ne muthuri umwe ndenda kwamba guthomithia uri haikarite ndirete jenda guthoma ni jenda guthii no anyita maria muthuri umwe hana na penina na tiga ni wanyururagia kiria maikaraga muno akanyururio ngitondara aka na ni mathiaga kanitha othe mari eri makera no guo orocio wamba gututhomithia atia watuthomithia atiriri watuthomithia atia to nginya gukorwo kwina thina mureigana oyo ni ni githomo kiria gike na kihagari gwathire ndathoma kiria muona hatire na thina ona tiga no wanjiria muhahiri penina ri wakwanja kunyuria ri mucici wakire sawa muno na kihagari nake gwathire ati hagari andikitwo house manager ni kura gwa Ibrahim mutumia wa wira wa nyumba na ona gutie na problem no gutie na problem ona kare ukioneka atiriri Sara ri Sara no me ndarathimitwo nau na mwana na kai nowe mugi nowe mugi tondu gatheka mwirire atiriri handu tugakua uguo ta muthika cuweri twakwa muhure tutiike atiriri kindimu giki ri hagari ri chema hindi ru nake Sara ri akira uyu hagari akira hagari riu ndakira hagari ndo ni manda magite matigwithanirie wona ndauma ri hito kithiria hau mbere gwe ogedodosa kadodo soguo na kihanda naguo gwathire na giciara kana ocokire gugithia atia urona amba watuthomithia atiriri no igua Sara auti hodenda guthoma ni etekira magi haria mbere hagari akianda macokire mwana akirira niki mwana arira ri mwana ni athiria kai maingatirwo no maingatwo ri ndu nake ngai ri ngai ndahiohaga ndaceragire ndu macokire makeheo mwana ugitwo ithaka ugituika atiri riu nake hagai ri na mwana wake maingatwo niki akihura mwana ngongo tondu riu uyu ni agia ndu arekite ati ndu wakwaga kugia nikio eritwo ebange na ninge riu ni agia riu ni mauma muci ucio ni mateithika nigetha riri nake hagai ri ndakanagae ni kugaya ko maundu maya ma thina uyu manjiritene nikio ngwira mundu ehangire makiumira acio kuria we mwana akirira mwana ndagikorwo ariraga nyina atakurira no ngai ngaiguire mwana mwana ti wa itheru mwana ucio reke kwira mwana ucio watetwo mwana ucio watetwo akenjia kurira nake nyina tugukihoya tukuhoya haraigwikia ritho guo ri akiona kari magatu mai twenje gutuka handu hena tumai makiwetekie kia mwana ri kiroge giki kia mwana ri nikio getumire ngai aigue mahoya mariku riu kiriro giki mwana wa ndigwa ri tiga kumuriria watirwo ni baba wao tiga kumuriria baba wake Ibrahim ri na nikio ona atiri ungirora muno ciana ici ciatirwo ni baba wao ri niciguagwo tondu mwana ucio athiaga akarira kona kiundu giaka ati gikika ngai na nyina agateithikira handu hau nyina kinyura mai ni mwana uria aririre mami mai oi gathaigara gaitu FM no gwitotora karia totora nau kuria na Isaka na kwakirwo kana guku o mwana waku no turang'ea undu gwitagwo Muthaiga Country Club Jeff we Muthaiga Country ni nageithie mugona acio angi mathikagiriria nao na Peter na Paris na Kimberly kigodua PBB kana Omans and Events Kitchen ako on eni kigodua asante sana no ni mwaga kihotana ginya shopping voucher no nigetha kagura 1 2 3 stakabathi cia gukuiga wega kari okaigua wega 777 77892 account kira mbeca nini muno uri okore
kwenda kugura nacio vocha eno coka tume kuma ciringi rubao utumete uguo nuga ni twathire kiria anytime maundu magaika atia makagira ni twathire gukunurwo kwa Jeffna kwa tukire tutiathire kwa Bishop Jeffna ni nderirwo ni wandaro ati akoiga ni akundira riria gucera akunurwo ambe akunurwo ndakwenda guthire ndamwiroreire video ini no ni akunurirwo kwa una kunurwo Jeffna Jeffna is now the bishop ni atida sasa yako kwa Nairobi congratulations kwa Nairobi ungetuika archbishop wa Nairobi we archbishop wa Itonga kuna Itonga ndio ndego lino ya kwa menya maundu make ne mekororwo maundu make ne mekororwo ngari ya diocese aringo nyumba ya diocese Jeff na aringo ng'ombe cia diocese no ri kamaga niko Jeff na utwe chonjo akoretwo kumwita guku by the way okay atoyo horo ni uratuthikiriria kwa tukira K24 Plus app unasikia ni hari uguo K24 Plus wenda Play Store Apple Store uka install wa unasikiza wewe vocha no ndirenda gukuteithiririe nigetha thaa ithatu cio tuku auction ni kihuro uinuke nayo 25,000 Kenya shillings 77892 very good account ikira beciro kwenda kuna nacio vocha no tuma ciringi kuma 20 wetere ni ndu uranywe hana kiria weterere draw nyamu yo ni ndu tona tiria mbere nyono ukinywa riu nyamu icio tutu kamutungi kau ni to juice wagirwo kunywa nginya rucini nyenye daru cine ende kurehagira kwenda kuthiagire niguo gwiciragia ugikorwo no horo no no thiagira ukahiha he guthia he ku blend na he gu squeeze riu niki uhihe ta utheke ya utheini inanathi icungwa ginger na apple haya wasi nyuo guo ri tondu nyona atonyuaga hindi ri mwiri ni kindu ciekaga mwiri uthera ikara wega konyoroka na nyorokagia mundu wena no nyoroke muno no yo kwenda wamberirie na carrot wambenywe cuba ya carrot na ndimu na ginger no njega kuringana na uria kwenda gutukania na riu uria nyonaga wakunda uguo otakenyuga nginya maya bonjira mai na riu uria nyonaga riu wakunda ugakena uri mweri he kindu kingi kiongagirwo ndungithukia nyamu teo honestly niguo thithimukwo igakonducation wega tondu nyonaga wanyuo kathithimukwo guo kana twathithimukwo toria mundu ikihanda munyugi ithaa riri tuhenyerekie serious ire ndirari mitha kwanza ya thaa 4 ni urageithirio kwa Father George ni Our Lady of Rosary Catholic Church maundu magoka wega ni twathomera mohoro ni George ni oke riu George ri ndugetuikirie mariboti tondu George ni agukauge arimi a all karao guteta ni kwagagio ni nyamu cia githaka karao ha na nyamu icio ri no tucekerwo ni mutumia ogwitwo Mheshimiwa Sisiri Kariuki Sisiri Kariuki ni twagutuma mwena wa karao nyamu ici ni iracaka ithia andu akuria karao mami witu tucotheriria atumia andu metha we no wagututeithia riu mwena ucio atumia metha honestly